Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV kahinda kage ari tariki 1 mweri ni wa gathano mwaka ni 2018 ni thiini wa nditimurano muthenya wa umuthi agukorwo gikarire giti kia Gatonyo wa Bogwamena na nigetha tukorwo tugigiterevana na atongoria magikinyite thiini wa studio tukuru tukimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa bururi uteti maundu megie ungumania uteti wa mwaka wa 2022 maundu maikarite atia bururi wikarite atia ki uteti kiama kia Jubilee gikarite atia urumwe wakio ni wenyenyekete mashine motugukorwo tugikiaririria thiini wa hinda rire kuma riu twakiambiriria nginya ria tugukorwo tugigitiriha uguo itekere gukiaraniria na ithuĩ na thiini wa studio ni njitagwo Maina Kihumo tuli na wakili Harrison Kinyanjui, karibu sana wakili. Na tuli na mheshimiwa Koigiwa wa Mwere, karibu sana. Na na nituratanya mheshimiwa Irungu Kang'ata ne gukorwa agikenyitene na ithuĩ kahinda gatakire akoraiho no iri gukihia itikirete na mwambiririo muru no waitimo. Mheshimiwa Koigiwa wa Mwere, maundu maikarete atia mwena uria umite wi thayu? Ithuĩ twina thayu na twina mbura nene kindu kiria gituhatikite makiria no barabara guthuka na kuritoherwo ni uteti rwirigi uteti andu aingi ni menda kumenya kurio matwarite no mageria kuthoma ukarehe thina gwiciria turi hau na tutiri aiki gwiciria kwina maundu maingi muno marekika bururi-ini andu marageria kumataura na kumona uria mari makaremo koguo ngugiciria no na njira nguhi unginjuria ri ingira kuga ndeto iria cie bururi-ini iria ingitwo ndeto nene ri citongoretio ni uhoro konainie na mundu gwitwo Ruto kuregana na uhoro wa handshake gwiciria ndari aramitikira na andu ake na ningi ona kuregana na bara ya ungumania ndigwiciria ni mari maretikira tondu marauga hatiri watho ti muthondeke wa kuruithia bara iyo na magacoka makauga marona ta bara iyo yerekeirio andu a mwena wao na koguo matiri hindi mangimenyita mbaru na ningi ni tunyitite ndeto ingi cia ma MP makuma Central Kenya kuma Kiambu ma MP 10 maregane mekuonekana ta mareganite na Uhuru na magathie mwena wa Ruto na kiuria kiria kinene ni raia nawe kurora naku angikorwo ruriri no rukorwo rwatukite andu amwe magathie njira imwe ri na aria angi magathie njira iria ingiri na niki gigutuma gutuike ati andu no atongoria no maregane na mutongoria uria munene wao ngeciria hihi gitumi kiria kingirehe ndeto teo no gikorirwo na kirikia kurora munene ihinda riria akoretwo nene-ini ihinda riria egukorwo unene-ini na kana thutha wake kwehera ri no amateithie na mona tamatangiteithika ri mageciria maruge mwena wa namba 2 metikitie riu ucio ongoro ni urenda kanyamu kuu nikuo ungithie riu icio ni ndeto na mundu agacoka akeuria kana rurire no ruikare uguo tondu kuri andu angi njiguite makiuga ni manogetio ni uteti kana kindu kiria marenda no kuri hathire wao na Ruto aria angi makauga mena mari hathire wao na Raila no matire na bata na iti matirenda giti matike aidha kiu kinene kana kiu kinini matari na bata nacio marenda gwikira ngakiuria atiri kuri ruriri rungiikara rutari uthamaki-ini wa bururi tikuga magithoku nitugukorwo tugeithirania ndeto ino nitugukorwo tugeithirania ndeto icio ciothe wakorwo ugikihutia iguru wacio ntombe tunengere wakiri nake ona agitwire kuria agithire matuko magitu tikoretwo twinake na ni akoretwo akiri muhari-ini wa mbere gukorwo agituteithiriria kugukirwo ni ndeto cia uteti wakiri karibu na ukigeithia mwirori na no ugitwire kuma kwirigana maundu rona magithia ati uteti rona wikarite ateti no bururi. Thank you muno na mwirori wa Kameme hegi nundu wa kahinda gaka na ni hindi ya heho na no ni ronka riu ya gisiasa na hindi yo twatiganire ria muthia ni riria kwagire na handshake nie ni ngwira mheshimiwa Koigi tutanaingira studio ni ndarituhirwo muno ni guka haha kwanjia gutetera undu itoi ndida kwaririria undu itoi na
ndikwenda kũrota mũtongoria witũ tondũ ndiũĩ kĩrĩa meranĩire na Raila. Ngeithi icio ciĩtagwo handshake ni ndiũĩ, na ndigera kuonwo ta ndĩratagarara hau, ta ndĩraria mĩario ya matũhũhũ na ũndũ itoĩ, tondũ kĩama ni ndiũĩ ũrĩa meranĩire. Na korwo nĩ ũndũ waigĩrĩirwo metha igũrũ na nĩ tũĩ atĩ mũtaratara wa kũgeithania nĩyo gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩcunjĩ gĩa kerĩ na hakarĩkĩrĩrio ũũ, no tũkorwo twĩna mwerekera na muoroto, na Mheshimiwa Koigi nĩaria kaũndũ tũkwaragia nake harĩa, no tũkorwo handũ ta rũrĩrĩ hatĩka-inĩ tũtarĩ na ũtheri, twĩ nduma-inĩ, na tũkarigĩrĩria handũ ha wasiwasi gũkorwo nĩ tũrainaina. Na nĩ kĩeha mũno akorwo rũrĩrĩ nĩ gũkorwo ona 2022 tũkĩrũgama ũguo tũtirĩ na mbarathi tũkarũgamia. Hena andũ mararia ũhoro wa thirĩ na hena andũ mararia ũhoro gũtirĩ thirĩ na maũndũ ta mau. No mũndũ wahũranĩire wĩyathi no eyũrie njiarwa nĩkĩ ciakinya handũ itirenda ũtongoria, njiarwa nĩkĩ ciakinya handũ cianeana wĩyathi na tũtirĩ ona mũndũ tũrũgamĩtie ũngĩtwarĩrĩria ũtongoria-inĩ ndũrĩrĩ-inĩ icio ingĩ. Ngĩremwo mũno nĩ gũcokia ciũria ta icio tondũ ũhoro wa gũkorwo mũndũ nĩ atwarĩte bũrũri handũ haceke, akauga gĩthurano gĩcokerwo maita merĩ na acoka agethengia, tũkagĩa na hathara nene na agakorwo nĩ atuĩka ta kĩmaramari na nĩ mageithania. Rĩu hena andũ makuire ngoro ona makaugaga 2022 tũragĩikia kura yake tondũ rĩu nĩ tuona nĩ mageithania, no ngeithi icio tũtinatarĩrio hau keheri-inĩ rĩ, maria kĩ na kĩ na kĩ gĩtũkoniĩ, maria kĩ na kĩ na kĩ gĩkoniĩ ndundu ĩno marĩ Uhuru na Ruto. Tondũ Ruto ũguo mũcemi agweta haha nĩ aonekana we ndaingĩrĩte kũrikĩra ũhoro-inĩ ũcio wa ngeithi. Rĩu koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩyũria, tũtegũkorwo tũraigĩrĩra mũthamaki, tũtegũkorwo nĩ tũramũcinũra kana kũmworota kararĩ. Ithuĩ twĩna bata wa gũkorwo tũkuũkĩirwo tũmenyete atĩ ndeto ĩno rĩ ya kũnyitana na Raila na mageithania rĩ, na gũkorwo Ruto nake nĩ onekana terwere-inĩ rĩ, ĩratũtwarithia atĩa kana gũgũthiĩ atĩa rũrĩrĩ. Tũtaũkĩirwo ũguo rĩ, nĩ tũkũmenya na ithuĩ tũgũtwarithia ndeto ĩyo ũũ. Tondũ twagũtaũkĩrwo tũgũkorwo nĩ tũgũturura nduma-inĩ na tũgũkorwo ithuĩ wathani wa bũrũri ũyũ tũtirĩ ho, twĩ harĩa rwere-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa kĩeha kĩrĩa kĩnene tũrorete ũkombo-inĩ. Thengiũ mũno makĩria wakiri, na mũrori wa Kameme TV macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmahutia, na woni waku nĩ mũnyite ũgeni mũno makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ndĩrenda tũcokererie nawe mheshimiwa igũrũ rĩgiĩ mĩario ya gwetwo nĩ wakiri na mĩario aria kuma hĩndĩ ya ngeithi iria ciageithanio mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, na ngeithi ici nĩ ikoretwo ikirehe warĩ kana warĩ mwari nginya thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aumĩte na njĩra nene, na nginya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ makoneka ta magũkararia ũhoro wa ngeithi ici. Ngeithi ici nĩ kĩhonia ciarehire kana hihi nĩ harĩ kaũndũ ciarehire, he gathĩna irehete gatatanyĩtwo no gakorwo karĩho, na tũgũthiĩ atĩa nĩ tondũ ikĩrĩ ho nĩ tũciteanĩrie kana gũgũthiĩ atĩa? Mbere reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcira cia bũrũri, tondũ o ta ũguo wakiri agweta rĩ, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũronekana ta ũrĩ hatĩka-inĩ makĩria maũndũ-inĩ marĩa makoniĩ ungumania, tondũ nĩma tũtirĩ tuona ungumania ta ũrĩa tuonete kuma ihinda rĩigana ũguo, tuge ta mĩeri igana ona kuma rĩrĩa rĩu tũkoretwo tũkĩheo reports cia controller and auditor general. Ungumania ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno, wĩ mũnene mũno na ũrĩ wa kũmakania, na andũ makagĩa guoya makarigwo angĩkorwo bũrũri ũyũ o rũcinĩ tũrĩheagwo ungumania ũigana ũũ rĩ, o rũcinĩ tũkĩnina mĩaka 6 bũrũri ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ho, ũgũkorwo ũharaganĩte.
no kindu kiria kirarehe wagagu ukonainie na urumwe kana andu kwaga kunyitanira ta ruriri na ndirauga ati andu manyitanira ta ruriri makorwo me mbara-ini na nduriri iria ingi no gutire andu mataciraga uhoro wa uthamaki wa bururi ruriri nene kana nini andu othe ni maikaraga thi makoria riu tondu twi haha ri na bururi uyu niguo witu na gutire ungi tukona ri na no mwaka tuikare na thayo na tuikare no uri andu maigiriru ni gukorwo magiikara ri ithui wira witu gukorwo uri uriku tukunyitanira na andu aria angi atia nigetha ona ithui tugagikorwo ni turaruta mucango witu hari gutindika bururi mbere tondu bururi no mwaka uikare uguo na gukorwo andu magicira ri nie ndiitikanitie na aria maugaga ati andu matungana macire magatuika ati maraciririra aria angi to mwaka mukorwo mugiciririra aria angi no mukorwo mugiciririra bururi na njira njega ati bururi uyu ithuĩ tũgwĩkate no kũririkana ona tukeheo wĩyathi mbara ya gwĩtia wĩyathi yambire gũtuthũka gĩkũyũ-inĩ na ti kuga ati to nĩ yatuthũkire gĩkũyũ-inĩ tondũ gĩkũyũ kĩarĩ na mbara na ndũrĩrĩ iria ingĩ kwaria mbara ĩrĩa marũaga yarĩ ya bururi ũrĩ wothe na korwo gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo mũthũngũ nĩ ecirĩtie kũmera tũngĩkĩmũhe wĩyathi inyuĩ mwĩgacigĩrĩra ũguo mũrĩ na nĩ njiguaga ta kũrĩ athũngũ marĩ na meciria macio agĩkũyũ matingĩetĩkĩrire ona hanini na nĩ ũkũririkana na to gĩkũyũ gĩekaga ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa naguo thutha-inĩ ũcio gwatuĩkire mũthũngũ ningĩ nĩ arenda kũheana wĩyathi Kenyatta atarĩ ho na akĩũria andũ ta Jaramogi nĩ mũgwĩtĩkĩra kwamũkĩra wĩyathi ũyũ ona Tom Mboya na arĩa angĩ kũrĩ andũ amwe maugire atĩ wĩyathi no ũheanwo ona Kenyatta atarĩ ho na arĩa angĩ makiuga gũtirĩ wĩyathi ũngĩheanwo Kenyatta atarĩ kuo mũndũ ũrĩa wacokire gũgatuithania cira ũcio rĩ arĩ Jaramogi tondũ nĩ arutire cira kuma Renjiko akĩũtwara kũrĩa andũ-inĩ agĩthiĩ Gĩthumo akĩũria andũ nĩ mũgwĩtĩkĩra tũheo wĩyathi tũtarĩ na Kenyatta andũ a Gĩthumo makiuga ca ongorwo wĩyathi nĩ ũkũheanwo Kenyatta akorwo arĩ ho agĩcoka agĩtwara mũcemanio ũngĩ Nyĩrĩ akĩũria andũ a Nyĩrĩ mũkuga atĩa tũheo wĩyathi Kenyatta atarĩ ho na kũrĩ atongoria amwe aitũ marauga atĩ wĩyathi no ũheanwo ona Kenyatta atarĩ ho tondu ithuĩ tũrĩ atongoria erũ a bũrũri na to mũhaka Kenyatta akorwo ho nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere Jaramogi akiuga aca nĩ tũria raia mũkuga atĩa raia yothe ya Nyĩrĩ ĩkiuga gũtirĩ wĩyathi ũngĩheanwo mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta atarĩ ho na nĩguo kĩũria kĩrĩa ngũkoretwo ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ ambunge 10 nĩ meherania na mũtongoria wa bũrũri tondũ matiretĩkania na ndeto ĩno ya handshake gwĩciria nĩwe rakarĩtie andũ makona mũndũ ũyũ wanyi mageithania na mũnene witũ rĩ mũndũ ũyũ tũtiramwĩhoka tũtirona ta kũnyitanĩra nake ta gũgũtuĩka gwa kũrehe thayũ tũrona o ta ũrĩa wakiria gweta haha kuri amwe ona nginya umuthi metĩkĩtie mũndũ ũyũ nĩ kĩmaramari mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũru na mũndũ ũyũ rĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nake no mũnene wa bũrũri nake akauga atĩrĩ thayũ ũthondekagwo na kwaria na thũ thayũ na noguo Mandela atigĩrĩra andũ a South Africa mũndũ ndathiaga gwetha thayũ arata-inĩ ake tondu thayũ ũcio ũrĩ oho no nĩgetha thayũ ũkinyĩre na ũhote gũtambũrũka na wĩihũre bũrũri-inĩ rĩ tarĩu kwaria matuge rĩu tarĩu tũngiuga mũnene nĩ athire Nyĩrĩ gũthondeka thayũ athiĩ gũthondeka thayũ nao andũ acio makĩrĩ ake andũ acio me thayũ-inĩ ũrĩa aretha no kũrĩa atangĩthiĩ amũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngwĩciria rĩrĩa mũnene araria ũhoro wa legacy arathondeka ũrĩa kũngĩhotekeka anyitithanie bũrũri ũyũ ũrĩ wothe atĩ athiĩ Mombasa nĩ egwĩtĩkĩrĩka oka Gĩkũyũ-inĩ nĩ egwĩtĩkĩrĩka athiĩ Ikamba-inĩ nĩ egwĩtĩkĩrĩka athiĩ Gĩthumo nĩ egwĩtĩkĩrĩka athiĩ Turũkana nĩ egwĩtĩkĩrĩka nĩ ũguo nĩguo ndĩreciria reke njũrie na andũ arĩa reke njũrie kĩũria haha no agweta atĩ Ruto na gĩkundi gĩake marona tario marahũra na nĩ gĩkundi kĩrĩa gũtwaria ũhoro wakĩo nĩ tondũ rĩu haha ndũrona we rĩrĩ ndũrona ũgwati ũrokĩra rĩrĩ
Ruto beri ahana tawe uhoro-ini uyu wa kugeithania handshake uhoro uyu wa gwetha thayu guthii gwithu we kurigana na uria gikundi giake kiragitwarithia uhoro ucio ndi o matharikirwo matuthukirwo ni uhoro uyu o toria bai batuthukirwo riu ngona atiriri ni hakwa hatiari na bata wa mutongoria kwira Ruto ukatuthii tutura nawe tuthii Duino ni uramenya duino riu niyo ingigutharikira rithi urathi hari 2022 riu ri gakiona atiriri na rikio ngukuragia kio ndurona riu haha kuba gwaka thayu ucio na thwiri ari ni hekira riu mukauko na Ruto riu hatuika riu hena thungi riu uratuthuka haha acha atiriri utanacokia kiuria kiuro hanini ndagika imwe no nyende wakiri akorwo agituhutiria ro hanini ni tondu president ni wotongoretie bathi no ya kiama kia Jubilee na niwe wi thiini wotongoria na uguo ndukuna ta akorirwo agitua cira ringi na kihoto na kiona kiria ringi bururi urabatara eta mutongoria wa bururi eta mutongoria wa kiama kia Jubilee na niki gigi kigikorwo gigitigirwo ni andu aria mari thi wake na ni amahete assurance yotongoria matuku meguka nima no turore kiria kiundu kiu na miena iri wa mbere ni kuona atiriri gukorwo higo ciothe ni aratariria tuge munyinyi wake kana cabinet yake mbuto yake kumera ati turathio na u niguo geka rucio na uhoro ucio rigi ugatuthuka ugathie ukenjerwo na thi ukaharagana ukaga murugamo na ukahanika riu tatari ikinya rirekika gutwarithia bururi na mbere iyo ni no gukorwo nikuo na wakeri ri we ni mutongoria riu koguo eigiriire utongoria ucio na akiwikira na agithie na mbere na agitungata utongoria na akihingia riu we uria agirwo no gukorwo mutongoria akiuga no nuona riu mukayo uyu turaigua magikaya ni ati katiba yugite unu uri guteithagia unu munyinyi waku unu mwagirwo no gukorwo muruna waku mugithie maundu-ini ta maona undu wakimwirire ni agirwo no gukorwo nake agithie gutambia uhoro ucio tondu moiguana riu hakorwo hena ngayuko iyo no tutingimurota aniki ukugite haya kabere ndingimurota kara mutongoria wa bururi his excellency mugathe Uhuru ndingimurota hau na nini ndaugite hindi muhaha na no kono mumenye uria gitigiguya gikoragwo gikihiu na kono mutumuhoere handu ha kumurota kara tukamuhoera ngai teithiriria mu thamaki witu ngai muhe ugi korwo ni ngai wake mumiririo tu kwake muonia akimumburira uyu niguo ugi ri ni ro ikinya wagirwo ni ndingimucinura na ndingimuruta mahinda nikio ndauga atiriri mutongoria wa bururi ni ekire uria agirire gwika na ni ukuona ni ma ati nitugite na thayo na aria magijua ni mekuhua biringi makuwa vuvuzela na magithia gukoma bara acio ni matigiri uhoro ucio ona meguna agiria kwiguna na kiria athia haria na ni haremirwo na ari ona kuri no uhoro ucio akihana tawagi kihorera niguo ni wega riu ngori atiriri gikundi giki kia Rutori ni kuona kirona tao mathie haria 2022 matagakorwo na murugamo uria mareirite menaguo na akorwo niguo marona ri iyo akorwo niyo mbica marona ri ni marona bururi wi wothe kana niyo marerora kiu nikio kiuria na ndio uria mwenyezi warona au ni njuge atiriri mbere njuge atiriri kuri taru ni ukuona andu megwitwo America hindira marathiaga gucira na andu a North Korea ciro cio wao urahanaga otoyo wi bururi-ini uyu ona gutuika tutira ni cira urari wa andu kwa andu handu ha kuga bururi na bururi ungi no ungirarorire uria maratwarithagia cira ucio ri urari thiri-ini nene muno makiria ati andu na kumenya kuria guguthio mukao uri ugaikarwo mathaa maria mageka ati irakoragwo ari thiri andu maramimenyaga yaumburio tondu maundu macio mangiaga kubangwo uguo matingihota kuri andu makoragwo mekuma wira wao ukoragwo ni wa guthukia na ni nguririkana munene wa bururi akiaria ndiyo aragia mucemanio-ini uri aragia mathiko-ini mithaini ya mathiko ma mundu gwitwo Kennedy Matiba
akiwira Raila akimwira ati niguo nitutuite niturenda kunyita bururi na tugererie njira ya thayu na uiguano no ni ngwenda umenye ati kana nie nindikitie kumenya ati andu othe aria me mwena wakwa matiitikirite cira ucio ona ni njui andu othe me mwena waku onao matiitikirite cira uriku reke tuone uria tukuhota kunyitithania andu na nigetha andu manyitithanio ri gukirehwo mahoya ma bururi nie ndietitwo na ndagweteirio kibindi ahati ni ndamaka muno to ndinagitwo to randikirwo wa bururi uyu ona njugi atiri ona ndiri ndiretwo kwerethwo hihi cira uria wa ciritwo no mahoya-ini ri ni ukuririkana munene wa bururi ni arutire handshake kuma kuri we na Raila akimegikurukia kuri mundu gwitwo Ruto na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na akimarehe akiuga atirire handshake ino ri ni itu ithuothe ni ndakenirio ni uhoro ucio na ongoro ndiekiritwo thiini waguo tondu kiria gikiega na bururi ri ni njuga ni kiega onani tondu ona bakoro twaciarirwo bururi-ini utari mathina ri na maundu ma kwagagia ri ni ona kuria twanathie njera tutingiatwarirwo njera ikaya twakayaga ni tutingiakoretwo tugikaya riu ngauga atiriri hari kiuria mweshimiwa ndenda twambe twikiria mweshimiwa tugukorwo tugicokereria handu hoke hutie tucoke twae ugeithirania twambe twikiria hanini nigetha tugicokeria tukorwo tugigeithirania no tugukorwo tukimurika riri mweshimiwa niki kiratuma twambe turiganirwo ni bururi ni tondu wa miaka ta ina imbere itu tukana ta tweriganirwo gicigo gatagati ka bururi andu ni mambereirie kurwa ni tondu wa miaka ina imbere itu Wanjiku nake ri wake ni uriku we akwambia kurwira ki ona kiuria kingi kinene ni atiriri niki turenda uthamaki-ini niki turenda maundu ma kwiguna na mutandu binafsi kana turenda maundu ma kuguna bururi na ni atia twikite no tongori uria twina guo kwa hinda riri mweshimiwa koguo reke twambe twikirie ni tugukorwo tugicokereria na ni thiini wa nditimurano muthenya wa umuthi kahinda gatari coho tugicokereria ni tugukorwo tugikinyitanira hamwe na senator wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata hamwe na mweshimiwa tukiri nao thiini wa studio twina wakiri Kinyanjui o ndu umwe na mweshimiwa Koigi wa Wamwere ndukavacie mitambo ni turacokereria.